Muthwaro ũcio ngucanio citiganĩte na igathako iharo-inĩ citiganĩte cia rigi nene ya Kenya Premier League kũrĩa Mbitika ya mbere gakorwo gatagatĩ ga Sofapaka makĩnyita ũgeni timu ya Ulinzi Stars kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Mbitika ĩngĩ gathako nĩ gatagatĩ ka Mathare United makĩnyita ũgeni timu ya Sony Sugar kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Mathare magakorwo magĩetha pointi ithatũ nĩguo manyihie pointi gatagatĩ kao na timu ya Gor Mahia arĩa maratongoria rigi nene ya bũrũri. Ngucanio gatagatĩ ka AFC Leopards arĩa magakorwo makĩnyita ũgeni timu ya Kakamega Homeboys. Ingwe arĩa ica ikuhĩ makoretwo marutĩte magũrũ ngũnia-inĩ thutha wa kũhota Mbitika igĩrĩ hĩtũku gũkũ makĩgeria kwehera ithano rĩa gũcukithio ngathĩ kĩmera gĩũkĩte. Mũrũgamo wa metha timu ya Gor Mahia nĩo matongoretie rigi ĩno mena pointi 44. Kumĩtwo thutha nĩ timu ya Sofapaka mena pointi 40. Gũkũ timu ya Bandari manyitĩire namba 3 mena pointi 39. Kũngĩ nakuo ndirica ya wendia na ũgũri wa athaki a mũbira wa magũrũ nĩhingirwo kũrĩa kĩrabu kĩa Gor Mahia mandĩkithire mũthaki Hashim Sempala kuma kĩrabu kĩa Tusker. Paul Were na agũrwo rĩa kerĩ nĩ timu ya AFC Leopards. Ulinzi Stars mandĩkithia Vincent Ochieng na Mũrunae Moses Mwangi. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV nĩ Ndara wa Gateri.